ndakugeithia mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television muthenya wa umuthi thini wa studio citu umuthi twina ndereti imwe hiu tuko tukiaririria na mugeni witu ni ngutereba muthenya wa umuthi njitagwo Mercy John na umuthi twina muruna wakwa uria uterebaga tafari ya muthenya wa umuthi nake etagwo Mwihaki wa Kiarie. Karibu sana andamia ntugutwarana ikinya gwa ikinya tuhote kwaria uhoro wigie ndereti ya muthenya wa umuthi na ndereti ya tuko tukiaririria ni uhoro wa guthoma githomo kia andu agima kana guthoma gucoka thukuru we mundu mugima hihi we wi hau njari githomo kiagirira atia he mundu ngiwa githomo to muhaka no ntukwenda kumenya atiriri githomo ri giki kia andu agima ri ni atia gikoragwo either ni kona difference na kire githomagwo ni ciana ici citu cia thukuru ntukwenda riu muthenya wa mugeni witu ni ukorwa gitutariria. Karibu sana mugeni witu thini wa studio cia Njung'wa Diaspora Television na uigwe munyite ogethi. Thank you muno Mercy. Njitagwa Elizabeth Wambui na ndina gikeno ni gukorwo guku muthenya wa umuthi. Ni gwenda kunengera mwaro Mwihaki wa Kiarie nigetha hote riu kwaria na mugeni witu nigetha ngina mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television makoro magitaukirwo githomo giki turaririria ri kino tiganu na kiria ciana citu cirathoma ciuma class 8. Karibu sana Elizabeth. Thank you. Na Ngai akurathime ni undu wa gwitikira guka tatu tariria atiriri Elizabeth ndaigua ta wi muhiko na wina ciana na ciana icio ni ciathomire wakinyire atia ugiciria uthomithitie ciana uguo ri ugukinya atia nawe wende guthoma tatu taririe kwa ni ngutariria hau uria gwathire na mbere ndakoretwo ndi unini ni wakwa ndi primary school ngiririria muno gukorwo ngithoma githomo kia high school no ni tondu wa muikarire uria twaikarite naguo mami witu akiaga mbeca naga mbeca ndiahotire guthie high school no ni ndari na kwiririria kunene muno gukorwo ngithoma githomo kia high school tondu ona ni nguririkana ndi my cousin twari age mate nake koguo angiahingire cukuru ndokaga ngoya nguo ciake ngekira ngahurwo mbica nigetha atinjirwo ni thiaga high school uguo niguo gwathire na mbere kuguo ni weriririe guthoma nderiririe muno ni aria hagire uhoti ni mbeca ciagire na riu gukate tondu ni wahika ri gukate riu ningibiririe guthoma wi mundu urerete wathire atia riu hindi ria ndahikire na ngigia ciana ciakwa ithatu wona hindi ria ndamagire ciana icio na makinene hari ngicamania na mutumia wa pastor witu muthenya umwe akinjira guku Karuri primary ri ni kurageire na githomo kia andu agima na gutirariho oro naki na tondu na ni ndaiguite ndiririirie muno ri ndakirire bara tondu twacamanitie nake hari Karuri Catholic ngigura ibuku na ngigura bairo ngiingira kirathi na ngithie ngiamukirwo ni uria woyanaga na ngithie na mbere na guthoma Ngai akurathime riu hau twakinyia ri tareke nengere muruna wakwa nake atorithie wangi akurie kiria giki na Elizabeth ndathikiriria ndaigwa waiguire kwina intake ukiguthukira ibuku na karamu hihi tondu ciana citu cigithoma ri numenya maundu mari murenda gutaukirwo githomo giki ni ko kino tiganu ciana citu cigithoma ri ni ukoragwo na nituga ni ma discipline nago hihi mwarimu ni discipline ciana ici ngima aya riu marerete aya marerete makagia ciana na ciana icio cikaneneha hihi for example wanakorwo wi kahinda-ini ucereirwo kirathi mugutwarana tena mwarimu ucereirwo kirathi ukiingira mathaa ni makirire mwarimu we uku discipline njira iriku hau twakinya hau hako discipline ni turataragerio muno tukerwo ni mwarimu ati mundu amenye kiria agirite ku cukuru na tondu ri mwarimu ndangihota kumuhura kana amwire undu utari mwega tondu amwe turari anene kumacinda turi akuru kumakira na miaka na riu ithu hindira twaingirire ku cukuru ri wathi wona wacererwo ni kirathi urahoyaga mabuku ukakofia kiria giothe mekwandikite wainuka ugathie gwicaririria kiria kingi meguthomete na nigetha nyite wega no kahota gukinyerirwo ni gwika kigerio koguo riu gutino tiganu na riu mugithoma ri ndageri ku imagine kirathi kiu ndageri ku imagine ege tikirathi riu gia ciana ege ni kia andu agima andu mena micii andu ngina amwe ni metitwo cucu andu yani andu mena ikiro citiganite na for example ta ici tondu ni mwathire riu ni mwaingire githomo kia andu agima na mugithoma mwaingira ri ni challenges iriku mwacemanirie nacio tondu umenyeru wiki ni githomo utamenyaga ni subject iria utathomete
gĩthomete waingĩra rĩ nĩ challenges irĩkũ wacemania nacio Riu challenges iria twacemanirie nacio kũu nĩ nyingĩ mũno tondũ wekĩrwo ũndũ mwerũ werĩgĩte hĩndĩ mĩaka mĩingĩ mũno ona ndũraririkana tũkĩambĩrĩrio gũthoma mathomo ma form 1 rĩ ũrerwo maũndũ nginya wathomete wĩ class 8 no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkoretwo wĩna mũciĩ wĩna maũndũ maingĩ nĩ ũrathiĩ wĩra rĩ ũgakoragwo atĩ nĩ ũrariganĩrwo na nĩ ũrarega kũnyita na ihenya rĩu haha hendaga wĩrutanĩrie na njĩra ciothe ũkĩre ũtukũ gũthoma ũmenye ũrĩa wothe ũkwĩgayania gũthoma nginya indo ciothe twathiaga tũkuĩte hakwa ngakua nginya mabuku na bagi kũrĩa guothe ndathiĩ ndaikara ndona ndagĩka ithano ngaikara thĩ ngambĩrĩria gũthoma tondũ ta rĩu set book iria tũrathomaga ĩmwe ĩretagwo Blossom of Savannah ĩrendaga ũthome ibuku rĩu rĩothe ũrĩkĩre thĩinĩ wa meciria maku rĩu nĩ kwĩrutanĩria na njĩra ciothe gũkĩra nginya ũtukũ gatagatĩ gũthoma na nĩgetha ũhote gũcatch up na maũndũ macio mothe Hai toro nĩ mwakĩingĩrire thĩinĩ wa gĩthomo rĩ nĩnjũĩ mũthenya wa mbere andũ makoragwo marĩ aingĩ mũkĩrĩkia rĩ namba yarĩ o ĩrĩa andũ nĩ mamentinĩte na mbere kana nĩmonire gĩkiri-inĩ wa na rĩu nĩ kĩbatithio namba nĩ yacenjirie na njĩra nene mũno tondũ twambĩtie tũrĩ andũ 250 na tũrekire kĩgeranio twĩ andũ 55 Ko kwina arĩa rĩu manogire gatagati makinogera gatagati magitiganira gigithii gikirituhaga tondu twaingĩra oro ũguo nĩkĩahũthĩte no kaiguaga hatiri ũndũ no nĩ twakinyire handũ tukaiguaga ndeto iria turaheo tarĩ thiomi na tukaigua citũritũhĩire mũno rĩu andũ nĩ mathiaga o magĩtigaga mũndũ na itũmi ciake ona rĩngĩ nĩ mũciĩ nĩ ũratukĩrĩrwo kĩinũka tondũ twaingĩraga thaa 11 ya hwaĩ-inĩ tukoimĩra thaa 1 rĩngĩ mũndũ ũmwe na twana tũnini nĩ athire akora twana nĩ tũcũngire tũtarĩte ũkĩgĩa na mathĩna andũ aingĩ magĩtigĩra hau Andũ ũcio nĩ agĩtũma nginya mũndũ rĩu ageri kũimagine kĩrathi kĩu na tondũ ndaĩ kũrora mĩaka rĩ ndona rĩu mĩaka na mwĩhaki nĩ mũkuhanĩrĩirie rĩu mwĩhaki rĩ ndona rĩu kũmũnenga nĩgetha tondũ we nĩ mũhiku ena mũciĩ rĩu nĩrenda nake rĩu nĩgetha ahote gũkũria atĩrĩrĩ wahotire atĩa kumanage maũndũ ma mothe na atĩ gũtirĩ mwena ona ũmwe watwĩkire atĩ Elizabeth nĩ arĩkia gĩthomo no menya kwĩ andũ mareka gĩthomo mũciĩ nĩ ateire kwĩ andũ mareka gĩthomo ciana ndoĩ kũrĩa ciathire rĩu nĩ turenda rĩu nĩgetha rĩu nake atuterefe hau hangĩ nĩgetha tũmenye thengio mũno Mercy atirĩ Elizabeth ke ngũcokie thutha na uganini wĩna mũthuri na wĩna ciana rĩrĩa wĩrire mũthuri waku nĩ ũgũthoma rĩ ũndũ ũcio aoereire atĩa Ũndũ ũcio ndera mũthuri wakwa nĩ ndathiĩ na ndaingĩra cukuru tondũ ndoimagĩra wĩra rĩu ndiakinyire mũciĩ ndera nĩ mũtumia pastor witũ gũkũ nĩ kũrathomwo rĩ ndiagũrire ibuku hau na ngĩtonya kĩrathi na ngĩanjia gũthoma nĩ encourage mũno na akĩnyita guoko mũno tondũ ona ũtukũ nĩwe wanjũkĩragia akanjĩra atĩrĩrĩ ũkĩra ũthoma thome hanini agoka metha-inĩ akanjikaria nĩgetha ahote gũthoma na ndamũria tondũ we nĩ akĩte kĩgerio kĩu na nĩ athomete rĩ ndamũria kũndũ kũingĩ nĩ arandeithĩrĩirie na njĩra nene mũno koguo ndarĩ na thĩna ona hanini ona nginya kũnyumagaria ona ndatukĩrĩrwo ngamwĩra rĩu ndĩ haha nĩ ndĩraigua guoya kũinũka akanjĩra tũkainũka nĩ twacaruta ũcio mũthuri nĩ tondũ wa gũkũnyitĩrĩra Elizabeth wĩna ciana wahotanĩrie atĩa gũthoma gĩthomo gĩkĩ kũringana na ũrĩa njũĩ rĩ taru nyonaga ta mwathiaga mahinda ma hwaĩ-inĩ gũthoma nĩ ũrabatarĩra ũrugĩre mũthuri ũrabatarĩra ũrugĩre ciana gĩkĩ nĩ gĩthomo ici nĩ homework nĩ ũheirwo wahotanĩrie atĩa maũndũ mau mothe maũndũ macio mothe ndamahotire na ũndũ wa kũhoya mũno na kwĩrutanĩria kũnene kwaga kũigua ndikũnoga tondũ maita maingĩ ndakoragwo nyumĩrĩte wĩra kĩbarũa rĩu ndoimĩra wĩra ngakinya nyũmba 5 ũguo ndatigaga rũcinĩ ndahiũhia maĩ rĩu maĩ macio ngũka nyingĩrĩte babu ndĩthambĩte ndarĩkia gwĩthamba ngoya mabuku makwa ngateng'era thukuru rĩu ndarugaga irio nyingĩ ũtukũ ũyũ wĩ mbere ndarugaga irio nyingĩ nĩgetha kairĩtu gakwa getagwo Stephanie ge class 5 rĩ goke karĩage irio icio marĩage mena baba wao na nĩgetha niĩ thaa iria ndĩrĩinũka rĩ thaa 2:30 ũguo rĩ ngũruga irio ingĩ cirio nyingĩ ndatũraga ndugaga irio nyingĩ nĩgetha gũkorwo kwĩna irio mwana ũyũ ndagakome atarĩte na niĩ ndoka ndaruga rĩu ngabocwo ningĩ gũkĩra thaa 10 wona ndathoma ithaa rĩmwe ningĩ 5 ngahũra nguo ngatiga ndebanga maũndũ macio mothe na nĩgetha hatikagĩe ũndũ ũkũhĩngĩcana thengio Elizabeth ngũria atĩrĩ Elizabeth nyonaga ciana citũ tũcingĩragia form 1 igathoma mĩaka 4 gĩkĩ hiki andũ anene rĩ gũthomagwo mĩaka igana nĩ kinyage na kana
asa ndikinyaga mĩaka 4 tondu tariu nie ndirathomire mĩaka 3 okay tugathoma mĩaka 3 riu tukagayania okorwo ni indo cia form 1 twathoma ta mĩeri 8 oguo eno ĩngĩ tukoherera form 2 tukimitukania oguo yothe mĩaka ĩyo ĩgĩthire 3 tukavite maundu mothe niguo kai bitu akurathime ni tondu wa kwirutaniria guthoma gwenda umiririe muthikiriria mundu renda ni guthoma na ni araigua ta mĩaka ihitukite umwire atiriri haria urorete ati ona mukuru no athome na agie no hotani tucoke tuthi na mbere ni wega gwenda kumiriria mundu wothe uraigua no ende guthoma no urona ta miaka ithiete muno thiini wa githomo gutikoragwo na miaka ithiete wega no ku focus na kwirigirira kiu giothe wetereire warikia guthoma no ugakinyitira ni tondu ni kwirutira tu na gwitikira kugia ndugu na mafuku na guthikiriria muno uria mwarimu arakwira no ona waigua ni wiririirie undu ucio muno no nginyanagio gakinyanira Ngai witũ arokũrathima muthikiriria na mwiroreri ni waigua ati mundu no ahote guthoma mukuru ona ciana ciake ithomete na ikarikia onake no athi na ingire mabuku-ini na ahotane tondu Elizabeth aratwira arathomire mukuru na arahotana ndenda gucokeria masi nigetha nake athi na mbere na gukuria atiriri hihi ri urathomire hindi wathoma ri kana ni wikite kigerio kana ndwikite tucokerie masi agithi na mbere gukuria Thank you muno mwihaki Elizabeth githomo ni wa githomire na atwani kia miaka 3 na riu ni juu mwari kia miaka 3 no nginya andu magerio ni examination council hii we miaka yaku 3 ni mithiru kana turari horo wa miaka tari mithiru miaka eno 3 ni mithiru na ni ndathire kuria Kiambu township na tugika kigeranio na twekire kigeranio kiria giekagwo ni ciana icio ingi aria marekire kigeranio 2021 2020 tondu turekire gitu gia 2020 ni tondu twendaga gwika hindi ria ngigukigia na corona riu gikirugamio no kiu no kio turekire na twekire kigeranio kimwe na ciana iria ciari kuu tondu thiini wa thukuru yo no kwari na ciana ingi na tugika kigeranio thiku 21 thiini wa family yanyu kwina mundu ekaga form 4 kihinda kiu tondu menya uko na tension ya riri kirio kiumira ri andu thing'o cikoragwo ci Elizabeth wanyita ki ni kwari ndandu thiini wa family yanyu mwekanire kigerio na thiini wa family itu ni kuri muiritu urekaga kigeranio ni wa my sister ya unyumite thutha maikaraga guku Ndenderu na twekire kigeranio kimwe twi nake na by the way kigeranio kiu matondu ndari rwaka wa sister ngi yakwa wikaraga kuu ni ari wa mbere kuhurira thimu kunjuria ndanyita ki ngikimwira akirega gwitikia akinjira ndimutumire giakwa nake nigetha ndumire tondu onaga riu ni toramuhindika tondu ona hindi no anjuragia atiriri tweka kigerio ni anjuririe thiini wa biology ri practical ri murekire ki ngikimwira ni twareheirwo thamaki na niyo twarutagira wira akiona nima kiria anjuria akanjira ngamwira twekire kigeranio kimwe twi nake na riu no menya riu nie kiria njikite riu kia nomoi kia twarikia iti oigira form 1 ngira form 4 ri wika group keho kiragwo ka group aka ni kanduaria no akinyita nendo ya riri ni momagia ciongo riu ni gwenda gutwira atiri Elizabeth kirathi kenyu twari kia andu agima ri hii ni kwa ina no nginya uko ni kwa ina group kando isimika ni kwa ina group karia karomagiria mwarimu kiongo na karona mwarimu ari ari uko na ti undu aramira tondu mena miaka mingi riu ni gwenda tutari tondu tugenda gutauka riri tukwenda gutaukwo wega biu githomo giki ri na giki tuthomaga ta kire ndathomire ri na kio rathomire ri difference ni miaka no tonda gutauka uria kiranago riu githomo giki ri kihana ta kiria mwathomaga tondu ona kirathira oguo kurahanaga tondu tari uguo ni ndirikanaga mwarimu witu ri aratuthomithagia mathabu ri aratuthomithagia mathabu agatuthomithagia chemistry na biology he hindi ngimwe angorire heanite story muno negenete muno akinjira Elizabeth shut up na akinjira nyumenja ni araigaga muno ni nyendete kwaria biu kuko gitirane na different tondu uguo wothe niguo kurakoragwo ukona ithuĩ rĩu tũrĩ atumia nĩ twanyitana tũrĩ hana tũkwenda gũikara handũ hamwe no kona kuhana thukuru tondu rĩu nĩ tũriganĩirwo ithuĩ tũrĩ andũ agima na tũrĩ aciari nĩgetha tũrũmĩrĩre mawatho wega ukonaga noguo kurahanaga mamenye kwanja kwanyu tondu mũrĩ aciari ũtarĩngĩ nĩ mariganagĩrwo mũkaria cia kĩama cia karuta mũrutaga
mukaria cia karuto murutaga mama undu muguthi gwika na tondu no agitwira atiri wananyitwo rimwe munegene no kikato kirathi hihi tondu ikato kirathi ni gucoka riu kuona ati tondu wa discipline no wa miski period ya etagwo period ya githomo kiumwa thoma kana subject ira mweka muthenya ucio ri ni ukora ni wa discipline uge ri kumbe muthenya wa mutheri ndigucoka kunegena nigetha mwarimu ndakone ta ndiramuira riu ugo noguo gwathire na mbere tondu ndendaga kunyiha muno na nigetha ndinyitire kindu kuma kwi mwarimu ucio riu ni ndacoka kirathi hindi ria ndaingirire kirathi ndiaumire njaritie ringi na ngamenyerera muno kwaragia mwarimu aingira kirathi ni ngwenda kumenya ka githomo kenyu ni kia ina prefect kwä thä-inä wa cukuru itå kå rarä na prefect tå rarä na maå macio mothe ona he må ndå å rä a å raigaga mä taratara na mä tugo ona andä kä te hau å guo bodi-inä akaiga waingä ra ndå kagucie gä tä woe gä tä na igå rå å kä ige thä wega nä getha ndå kadistambu andå arä angä itambä te gå cokeria mwä haki wa kä eri rä thukuru rä kwiragwo the main language yakoria ni githweri kana githungu no menya uko ni atumia matukana niguo no menya murarikitie 80 ni muikarite muno ni tuikarite fiu githungu kiria kiaragio hindi yo ri kio kirario tha ici riu kianyu ri ni fundithania na language riko ni kuyui kana fundithania na githungu na githweri na ningi ri mohotire nda converse mwikora tiri muraria ruthiomi ruothe muri inyuothe rumwe riu twaingira ku thukuru maundu maria twatunganire namo na ruga iria turathomithio nayo hindi ya githweri twaragia githweri hindi ya subject ici ingi tukaria githungu tondu hatiri undu ungiokire mwarimu ni atutaririe wega na agitwira ndire hindi ingimenyeria kumwaragiria gikuyu tondu mutigeka kigeranio na gikuyu na ugicokia ciuria ona tugika kigeranio ndukandike ruga ingi okorwo ni githweri wandike githweri no ici ingi ciothe ucokie na githungu koguo ni twamenyerire na twaingira kirathi iyo ni werari ruga yakwa koguo andu matianyitirwo ni gathina ga kwandika insha na composition tondu he angi mandikaga turipoteana ngwa githweri kio kiandika no menya andu aya ni maikara muno magigacoka thukuru he githweri kio kiandikagwo koguo insha na composition ndiamuheire tisho kwandika tuheire tisho tondu ni twetikiririo tukirwo mundu angikorwo mwana uthomete kana ena mundu ungimuteithiriria atuteithiririe muno na tariu twathie gwi ciana citu ni ciatwiraga ukamenyagirira haha na ndukandike sheng thiini wa insha ukiandika tukinyita uguo na tukimenyera tutianyitirwo ni thina ucio ni ngwenda kwira murori wa Juma Diaspora Television ndoria kiuria kiu tondu he hindi mwe muthenya umwe ndigukwira kwari mwiroreri mwana wandikire insha nindu wa kumenyera kwiroragira DJ Afro akianjia alright na akianjiriria oria DJ Afro ajagiriria na hau akiro ndi max ciake na ni tondu ni amenyerete kwirorera DJ Afro koguo aheanire movie ya DJ Afro ngima ita insha nigucokeria muhaki wa keri mwaro nigetha riu atutirihire ndereti itu ya muthenya wa muthi nigetha makiaragia na mugeni witu na he andu mangiria atiriri hihi mugeni uyu ri na to ni athoma ri hihi ni kwenda guthi na mbere na githomo hihi ni kwenda wika course ni ukora agitwira thengiu muno masi Elizabeth reke tucoke harwe na nguri ni urekire kigerio niguo watwira na riu nginya urekire kigerio na urakirikia kia form 4 ni urenda guthi na mbere kana urenda atia ndenda guthie na mbere muno tondu na nithiete cukuru na ngoria na ngerwo mbeca iria ciothe nguriha tondu kosira ndenda gwika ni kia giver na guthoma thiini wa mieri 3 na irendekana 55,000 riu icio nicio mbeca njagite na ndi harakati ni icio cia gucaria bia tondu ndingirugamira hau ndingithoma miaka 3 na thina ucio wothe njoke njikare uguo na ni ndoritie ringi uhoro wa thukuru iyo ngirwo no muhaka ngoro na certificate ya form 4 na riu tondu ni ndirekire kigeranio-ini na ni ngumenyita ri ndingitikira guikara uguo nguthie na mbere muno thengiu muno Elizabeth na Ngai akurathime na Ngai agutumire njira ni tondu wa kwirutaniria guthoma we mutumia guthoma ukirera ciana na ndwakwire ngoro nduorirwo ni hinya Ngai arokurathima mwiroreri wa Juma Diaspora Television umuthi tuma na mugeni witu na ni aguturikirie ni akoro agitutariria uria thomete mukuru na ena ciana irathoma na Ngai akamukinya hau amukinyetie ni atutaririe nginya nerekire kigerio na ni arenda ku join college na ni Ngai witu amurathime atiriri Elizabeth ndenda waririe mwiroreri muthenya wa umuthi nigetha umwire mundu angenda gukuona ri agikuona ku na witaga atia kuria mitandao-ini na Ngai witu akurathime ni ritwa riakwa
njĩtagwo Wambui Elizabeth na namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 283384 ũngĩnjaria na namba ĩyo nĩ ũkũnyona. Okay. Kuria mitandao-inĩ wĩtaga atĩa? Elizabeth Wambui. Ngai witũ arokũrathima mwĩroreri wa mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũgeni witũ na nĩ akorwo agĩtũtarĩria na akorwo agĩkũmĩrĩria we ũrenda kwanjĩrĩria gũthoma na nĩ ũraigua tokũrwo nĩ hinya ũkona ta wĩna family nĩ twagĩa na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ na kwĩra no ũhote gũthoma no tuĩke kĩrĩa weriragĩria gũtuĩka nginya tũgacemania hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa muma nake nĩ mwĩhaki wa kĩari Ngai aromũrathima na mwĩke wega.